Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mũrathi Isaia 11 kamuhari kemwe nginyaga 10. Atiriri, muthamaki mweru ni akoima njiaro-ini cia Daudi, o ta uria thuna ithundukaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, kana ta uria rũhonge rumaga mũtĩ-inĩ. Atiriri, Roho wa Mwathani agaikara thĩinĩ wa muthamaki ũcio mweru, amuhe ũũgĩ, ũmenyi maũndũ, ũtaarani ona hinya. Nake muthamaki ũcio nĩ akamenya ũrĩa Mwathani endaga na amũtĩĩage. Gwathĩkagĩra Mwathani nĩkuo gũkamũkenagia, ndagatuithanagia macira abarĩte gĩthiithi kĩa mũndũ, kana arũmĩrĩire ndeto cia mũhuhu. Agaciirithagia andũ arĩa athĩni na waragania, nĩ akagitagĩra ihoto cia andũ arĩa matangĩteithia, na aathane andũ maherithio, na andũ arĩa mekaga ũũru moragwo. Agathaga andũ ake na waragania, na arũmagĩrĩre kĩhoto. Hĩndĩ ĩyo njũĩ na ng'ondu igatũranagia itekũũgitana, nacio ngarĩ na tũũri twa mbũri ikomage hamwe itekũũrania. Tũcaũ twa ng'ombe na mĩrũũthi tũkarĩaga hamwe, na tũkarĩithagio nĩ ngenge. Ng'ombe na ndũba ikarĩaga hamwe, na tũcaũ twacio tũkarahaga hamwe na thayũ. Mĩrũũthi ĩkarĩaga nyeki o ta ng'ombe, gakenge gagathakagĩra irima-inĩ rĩa ndwĩra, nako kana kanini gaikagie guoko irima-inĩ rĩa nyoka ĩrĩa ĩrĩ thumu mũno. Kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, o kĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai, gũtigacoka gũtihanio kana gwĩkanwo ũũru. Bũrũri ũgakorwo ũiyũirwo nĩ ũmenyo wa Mwathani, o ta ũrĩa iria rĩiyũire maaĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũcio mwerũ kuuma njiaro-inĩ cia Daudi akarũgamio ta kĩonereria harĩ andũ. Ndũrĩrĩ igathiaga itũũra-inĩ rĩake rĩrĩa itheru na imũheage gĩtĩĩo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai onereria mũthamaki ũrĩa arĩtuithanagia ciira na kĩhoto, na ũmũrute gũtuĩka mũthingu tawe. Arotuithanagia andũ aku na kĩhoto, na athage arĩa athĩni na ũthingu. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mweri ũgakorwo ũtarĩ ho. Ũthamaki wake ũrorutia iria-inĩ rĩmwe o nginya rĩrĩa rĩngĩ, ũrorutia rũĩ-inĩ rwa Farati nginya o gĩturi gĩa thĩ. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ ahonokagia arĩa mabataire mamũkaĩra, o ũndũ ũmwe na arĩa athĩni matarĩ na wa kũmateithia. Nĩ aiguagĩra tha arĩa matarĩ na hinya na arĩa mabataire, na akahonokagia mĩoyo ya arĩa athĩni. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩĩtwa rĩa mũthamaki rĩrotũũra rĩririkanagwo tene na tene, ngumo yake ĩrotũũra hĩndĩ yothe rĩrĩa riũa rĩgũtũũra rĩaraga. Ndũrĩrĩ ciothe iroragia Ngai acirathime. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani nĩ agoka na ũnene wake, na ahingũre maitho ma arũmĩrĩri ake. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 10:21 nginya 24. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩiyũrio gĩkeno nĩ Roho Mũtheru, akiuga atĩrĩ, nĩndagũcokeria ngatho Awa, o we Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa oogĩ na mena ũmenyo maũndũ maya, ũkamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ ũmenyo. Awa, wĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Awa nĩanengerete maũndũ mothe, gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ nũ tiga o Awa,
na gũtirĩ mũndũ ũĩ awano tiga o Mũriũ na andũ arĩa Mũriũ angĩenda kũguũrĩria. Yesu agĩcoka akĩhũgũka na kũrĩ arutwo ake akĩmeera marĩ oiki atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ arathime nĩ ũndũ wa kuona maũndũ maya mũrona. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩ anabii aingĩ na athamaki aingĩ meriragĩria kuona na kũigua maũndũ maya mũrona na mũkaigua, no matiamonire ona matiamaiguire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũrathi wa Isaya nĩ atĩ mũhonokia agoka aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, na gũka gwake gũkaiguithania ndũrĩrĩ ciothe na kũiguithanie ciũmbe ciothe cia thĩ. Othe magaikaranagia na thayũ. Nayo Injili yatũririkania atĩ Ngai nĩeguũranĩirie kũrĩ ithuĩ rĩrĩa mũrũwe Yesu aciarirwo gũkũ thĩ. Nĩtũmuonete na tũkona mawega make, nĩtũmũiguĩte, tũkamũcama na tũkona atĩ nĩ mwega. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, tua itua rĩa kwĩnyihagia, nĩgetha ũkanyuagĩra gĩthima kĩa ũũgĩ wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.